Ni mĩhang'o ya Onjoria thoko ya Mutindwa gĩcigo bunge-inĩ kĩa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ igeria-inĩ rĩa ũcokanĩrĩria wa indo iria itigarĩrĩire thutha wa thoko ĩno gũkorwo ĩkĩmemendwo nĩ tũtinga ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Onjoria aya na arĩa marauga maikarĩte haha kwa ihinda iraya makĩria maugĩte ona thengia gũkorwo nĩ maramenyithĩtie atĩ thoko ĩno ya gũkorwo ĩkĩhũrwo matirehokaga atĩ no ĩhũrwo mahinda-inĩ ta maya bũrũri ũragerera kahinda karaya mũno makĩria kegiĩ kũhĩtana kĩng'ũki gĩa COVID-19. Andũ aya mũrona arũgamĩte ndokire mwaka-inĩ wa 1991 na Reli maugaga mũgũnda wao nĩ wa 30.5 meters kuma harĩa Reli mũrona ĩrĩ. Hamurona tuhutĩtio 30.5 meters. Tuseme mimi kama 2 weeks nimekuwa nikisikia tutatolewa, lakini ikawa katika hiyo hali tumekaa kuchanganyikiwa juu sisi hapa kwa hii soko ya Mutindwa. Mimi nimekaa hapa almost kama miaka 13. Hapa ndio mimi upata chakula ya kulisha familia yangu, watoto wangu hata kusomesha upata hapa. Na kuona Onjoria ya matirakararania na uthamia wao thĩinĩ wa thoko ĩno rĩu nĩ mainyĩrĩirie thirikari ĩke mĩtũkĩ gũkorwo ĩkĩmamathĩra handũ hangĩ na harĩa mangĩhota gũkorwo makĩmathĩra famĩlĩ ciao, kuona matirĩ na tuco tũngĩ tũrĩa mangĩkorwo makĩhũthĩra mahinda maya nĩguo gũkorwo makĩona mũtu wa oro mũthenya. 15 years hiyo ni kitu imeniuma sana. Na hiyo 15 years hapa ndio imenilea. Nilikuwa na kibanda hapa, nauza hizi malongi zangu na nauza vitu zangu, na imenilea kama mimi kama youth. Lakini saa hii hakuna kitu ingine. Tuambieni tu president, please tuambie tu kwenye unataka tuende, hata kama unataka tukufagilie huko tutafanya hiyo job, bali tupate riziki yetu, tusibie watu. Aingĩ a Onjoria aya na arĩa matũngirwo nĩ kĩgirĩko gĩkĩ kĩrego kĩa ũmũthĩ maikarĩte thoko-inĩ ĩno kwa makĩria ma mĩaka 10 gũkũ rĩu magĩcaĩra thirikari nĩ ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya kaunti ikorwo igĩka mĩtũkĩ na njĩra ya kũmacarĩria handũ hangĩ na harĩa mangĩkorwo magĩtwarithia na mbere wonjoria wao. Tũngĩhoya tu harĩa ũrĩ ũtũigue, ũcoke gũtũiguĩra tha, tũcoke gũcokio, tondũ ta thaa ici rĩ twate indo nyingĩ, andũ nĩ mathũkĩrio nyanya, mathũkĩrio indo, andũ maharaganĩrio indo igwe tu kĩrĩro kĩu na wĩigwe kĩrĩro kĩrĩa andũ menakĩo. Nĩ tũragũthaitha tu harĩa ũrĩ tu, o ũrĩa watwĩrie tumĩre ta thuraku, orokorwo no wĩigwe tu kĩrĩro gitu, ũcoke wa kwaria tu na andũ a Reli matuogokere tu o handũ hanini, o handũ tũrĩonaga breakfast itũ, twĩna ciana tũrahe, rĩu rĩ tũngĩaga rĩ gũtirĩ kũndũ tũngĩrora. Hii ugonjwa imesukuma kila mwananchi analia. Saa hii ni wakati at least wa kuangalia at least uhurumie hata wananchi wa chini. Thoko ĩno yambĩrĩirie kũhũrwo mathaa ma thaa 5 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ rungu rwa ũgitĩri wa mbũtũ cia thirikari na iria nginyagia mathaa ma mũthenya ikuonekaga ikĩhũra mũriũngũ arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ Onjoria aya matinakorwo magĩcokia ibanda ciao na iria ikorirwo ikĩmemendwo. Watusaidie, watuweke mahali tunaweza fanyia kazi, watuambie kaeni pale, alafu watuambie ondokeni kwa shamba yetu tunawaweka pale. Ruhonge rwa Reli nĩruo rũkoretwo rũkĩenda thoko ĩno ĩkorwo ĩgĩthamio haha na mĩthingi atĩ nĩ ĩkuhĩrĩirie Reli mũno makĩria. Nĩ makĩria ma Onjoria 200 kuma thoko-inĩ ya Mutindwa na arĩa rĩu rĩtana rĩao no rĩmwe kũrĩ thirikari makorwo makĩonio harĩa mangĩkorwo magĩtwarithia na mbere wonjoria wao wa oro mũthenya na ũrĩa mararokaga haha oro gwake Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Nyaguthii.